Arimi a makorobia kaunti-ini ya Murang'a ni manyoteire mbeca cia thuguri ya riera o ni thutha wa watho wa ucenjia wa riera gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi William RUTO kiambiriria kia mweri uyu. Watho uyu gukorwo kiramata thuguri ya riera iria kwa ihinda riri ikoretwo igithie na mbere gutari na mubango na kwaga kuguna a Kenya. It is noteworthy that the primary thrust of the amendment is to provide the exploration of the full potential of carbon markets in Kenya in order to access adequate financing for effective climate action. Muikariri gite wa arimi a makorobia kaunti-ini ya Murang'a John Mwaniki oigite arimi 3,000 makoretwo magithi na mbere na kuhanda miti riu akienda maunanire njungwa na thirikari kwambika mitaratara ya kwendia riera riao. Na tondu ni tui horo wa carbon credit turakena muno tondu arimi akwa riu nirenda tuikare thi na ithue ya twite thirikari tumeikarie thi miti itu matigutwenderia riera ni ithu tukwe twendie riera ritu. Niguo mundu kana gikundi kwamukira mbeca cia thuguri ya riera no nginyagia korwo agikuruhania na njira cia kunyihia gasi ya carbon riera-ini. Uhandi wa miti ari njira imwe kuona ihuthagira gasi ya carbon na gucoka kurekereria gasi ya oxygen. Miti ni turorete igitheria riera ni iragiria guthie gwa tiri tondu wa miri na ningi hinda hara mukorobia uri urugamitwo na mbura ngiura ina mbide twitaga mbembe hailstones itihota kuhiti tiri. Watho ucenjia wa riera riu uhingurite mirango kuri kambuni na andu kiumbe gwikuruhania na thuguri ino na niguo kugena wigirereki register ya carbon igukorwo ikirugurio kuria mundu o wothe no amenye aria marekuruhania na thuguri ino. Effective climate change action in Kenya remains hampered by serious resource constraints, a challenge we share with other developing nations. Kuri we ureyuria no guraga riera riri kambuni iria ciekuruhanagia na urekereria wa gasi ya carbon ta cia uthondeki wa ndege, ngari, cia wenji wa maguta gatagati ka ingi cikoragwo na wigirereki wa kunyihia gasi yo oro mwaka na njira imwe ni kuri haria mahandite miti. We believe it is time to have a conversation about carbon tax. Ithimi citiganite ni cihuthikaga guthima muti wina uhoti wa kuruta gasi ya carbon igana atia riera-ini iricokaga kwendio thoko-ini ya kimabururi guku githimi kia gasi ya carbon kiria kiendekaga ni kuma kilo 1,000 iria irehagwo kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 11,000 kuringana na muguri. Riu kaunti ya Murang'a iri na miti milioni 2.5 ataramu moigite muti wa makorobia urutaga kilo 10 cia gasi ya carbon kuma riera-ini na kwa mwaka iri na uhoti wa kuruta kilo milioni 25. Ni twikite data ya mitira twina yothe twina miti almost 2.5 million trees na turona icio ni mbeca cia arimi koguo ni tukoya thirikari ithi na mbere oguo tu mwira tukimeta tuikare thi matuhe mbeca icio. Kuringana na watho wa ucenjia wa riera mundu kana gikundi kiria kianyitikana na mahite ma gwikuruhania na thuguri ya riera mugaru na watho no akundikwo kiho kia miaka itanyihire 10 kana faini ya ciringi milioni 500 kana cieri. Na niguo kuguneka na thuguri no ikundi na andu kiumbe ni mayukitie njira citiganite cia uhandi wa miti. Gikundi kia Planet Patrons kuma kaunti ya Kiambu gikiambiriria mubango wa mitito ya hindi ya guciarwo mathukuru-ini ari njira ya gukuruhania ruto uramati-ini wa maria maturigiciirie. Is a group area tuhandaga miti muthenya wa birthday ya mwana kuma utuka mufundithia kurera muti ucio na kumenyerera nginya ugakura. Gitumi gitu gia gwika ni tondu wa riri tungifundithia ciana citu kuhandaga miti kuma maria nini ri megukura moyo uguo koguo gutire hindi kaundu gaka kuhanda miti gagathira. Mubango uyu ningi ni wa guteithiriria thirikari gukinyaniria kioneki gia kuhanda miti bilioni 15 thiini wa miaka 10. Twi thiini wa kaunti ya Kiambu, ya Nairobi na ya Nakuru na turatarget kuhanda miti 5,000 in each and every county every year. Ngiribotera Kameme TV Jeta Getau wa Wanjiku.